Kũhetũkĩra kanjũ yao maugĩte harĩ bata wa President William Ruto kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga marĩrĩrie ũrĩa ndũgamano ĩyo ĩngĩteithũranwo. We come here today to plead and ask our president to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country. Athikabu aya maugĩte nĩ meharĩirie gũtongoria mĩario gatagatĩ ga President na Odinga, mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ gũcirĩra moritũ ma mũtũrĩre marĩa magũmĩire a Kenya. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need in our country. Atongoria a kanitha maugĩte hatirĩ nganja a Kenya nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ mũtũrĩre-inĩ. People are struggling to make ends meet. The devastating cost of high cost of living and inflation, the high crippling taxation, excessive borrowing. Na ona mbere ya mĩario ĩno, athikabu aya morĩtie Raila Odinga ateanĩrie mĩrũrũngano ĩrĩa etĩtie kiumia gĩũkĩte, makiuga nĩ ĩracũngĩrĩria mwanangĩko wa indo na mĩoyo. Mĩrũrũngano ĩyo ĩkahũthĩra ayuthi ũru tondũ matirĩ na mawĩra, makĩririkania Azimio atĩ thirikari ndĩgwatagĩrwo kũhetũkĩra mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ kũhetũkĩra gĩthurano. The call that the current government must resign and be replaced by the leader of Azimio La Umoja by acclamation is dangerous. We therefore appeal to all leaders to pursue the path of peace and dialogue. Athikabu aya oho merite President Ruto atige kwĩhũra gĩthũri na thirikari ĩtige kũhũthĩra maabitha a borithi kũgera andũ ngero na ĩhũthĩrie Akenya magoti na itige ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na kũhe andũ mawĩra kiundutho thirikari-inĩ. The chest thumping from those in government that they will not dialogue with the opposition will not solve the concerns and problems Kenyans are saddled with. The appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation. Gũkĩrĩ ũguo, marenda a Kenya mathiĩ na mbere na ũrĩmi rĩu kurĩte nĩguo kũgĩe na irio, nao onjoria marekwo mahũre biacara nĩguo gũkũria bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia atĩ President William Ruto nĩ ateteire itua rĩa watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta wa kwendia kambuni cia mũingĩ hatarĩ gũkuruhania mbunge ya bũrũri. Macio nĩ tũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega na tugaguthomithia mitaratara yothe iria ubatarite kurumirira ukigura mugunda. Twarikia guguthomithia tugutwaraga migunda-ini itu iria tukuirigiire wega, tugagwikirira gate na barabara cia thiini tugatema wega. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Wabuka na 100,000 ugetekeria gwaka hau hau icio ingi turikanire. Ici nicio title cia migunda ino yeri. Tucerera Ruiru kana utuhurire thimu namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Nĩ karata ka mũtũrĩre. Niĩ ndirĩ ndeciria kana kwĩna mũndũ ũngĩenda Prachi makĩria mũno mũndũ ũhana ta Ranbir. Rĩu ũmwendete na gĩkĩro kĩigana atĩa? Nĩ mwĩto wa wendo ũtarĩ ũcuke. Hena mũndũ nyendete nowe ndanyendete. Kaĩ ũrakĩenda gũkahikio nũwe? Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Thĩinĩ wa Kumkum Bhagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kiro 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kiro 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ ateteire watho mwerũ ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta wa kwendia kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe gũtarĩ gũkuruhania mbunge ya bũrũri. President augĩte watho ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ ũkoretwo ũrĩ kĩremithia nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩingĩ ya kwendia kambuni iria irahũthĩra mbeca cia thirikari ĩndĩ itiracokia kĩndũ. Ambunge a mũng'ethanĩro nao nĩ mareganĩte na watho ũcio makiuga atĩ ĩno nĩ njama ya gũteithĩrĩria andũ anini kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ. Mwangi wa Maina, mwandĩki witũ wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya kwendia makĩria ma kambuni 25 cia thirikari kũrĩ mũingĩ na aigithia kĩũmbe thutha wa mbunge kũiguithanĩria na itua rĩa ndundu ya mamĩnĩsta. Ũũ nĩ thutha wa ndundu ĩyo kũhetũkia watho wa kũheana ũrũgamĩrĩri wa kambuni iria itarathondeka mbeca kuma moko-inĩ ma thirikari gũtarĩ kũhetũkĩra mbunge-inĩ. Yesterday in cabinet we approved a new law that will provide mechanisms for Kenyans to own part of what is Kenya. Watho ũyũ mwerũ ũthondekete rũhonge rwerũ rwa kũrũgamĩrĩra wendia ũyũ kũrĩa bodi ya andũ kenda ĩthukĩirwo wĩra wa gũtara minista wa kĩgĩna ciĩgiĩ wendia wa kambuni itiganĩte. Mendekithia ma bodi ĩno marĩhingagio gũtarĩ kwerekera nyũmba ya icirĩro rĩa bũrũri wona minista wa kĩgĩna aiguithania namo na kũmakinyia ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. President Ruto augĩte watho ũyũ mwerũ nĩ ũkũnyihia mĩtaratara mĩingĩ ya wendia wa kambuni ici kũrĩ mũingĩ na aigithia kĩũmbe. We found that the law that existed was actually the biggest impediment to any privatization. It's a law that has been there for the last almost 15 years, and it has made it impossible for any divestiture to happen and for any democratization of what is owned by government to be undertaken. Ũneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria aigithia kwarahũra kambuni ici hamwe na kũnyihia kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũtwarithia kambuni ici na mbere. Mũthia-inĩ thirikari ĩrehoka kambuni ici nĩ ikwarahũka na gũthondekera thirikari kĩgĩna kumana na mũigana wa shares iria thirikari ĩkwendia hamwe na gũthondeka kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ watho ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ambunge a mũng'ethanĩro makiuga mbunge kwehererio mahinya ma wendia wa kambuni nĩ njama ya gũteithĩrĩria andũ gakundi kwĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ. It is not true that state-owned corporations cannot be profitable. It must be noted that Chinese corporations doing roads and other infrastructure works across Africa are owned by the state and they remain profitable. This so-called privatization of the sugar mills in Western Kenya has nothing to do with the revival of those industries. It is about the land that is held by those companies. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kambuni makĩria ya 25 cia thirikari iria iremetwo nĩ kwĩrũgamia. Imwe cia kambuni iria itanyĩtwo kũneanwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thirikari nĩ Commission ya wendia wa nyama bũrũri-inĩ KMC, kĩganda kĩa iria kĩa New KCC, bengi cia Consolidated na National, kambuni ya ũthundũri wa thitima KenGen na kambuni ya ũtambia wa maguta KPC. Iganda cia ũthondeki wa cukari ta Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwa ona cuire mũtaratara-inĩ wa kũneanwo kũrĩ aigithia gatagatĩ wa kambuni ingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Buda wandũmĩra kaũndũ, ndaririkana maũndũ maingĩ mũno. Wona Jane na kĩhara wake, ũmageithie mũno. Wona andũ arĩa othe twathiaga nao youth ya kũrĩa Ikino Holy Rosary Catholic, ũgeithie wothe na ndũgacagũre ona nginya Seila, othe salimia wote, nginya Wanyagi ona ngo ndarĩ gũkũ, wote wasalimie sana. Geithĩka mũno Buda, na nĩndakena mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Easton, geithĩka mũno. Ademilo Kĩng'ori wa Magumu, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, geithĩka mũno. Nĩndĩrakenio nĩ gũkũmenya, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Na ũranjĩra ngũheanĩre pole kũrĩ ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mheshimiwa wanyu ũgwĩtwo Honorable wa Maua, tondũ mũthĩ nĩguo mũrahurũkia mami wao. Andũ aingĩ mamũĩ Daina Wanjikũ, na mũramũhurukia kũrĩa kũrĩtwo Kahuho Kahumbu ward kũrĩa Kĩgumo constituency. Pole sana kũrĩ family ya mheshimiwa, na ndakena mũno, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, ona nĩ ũndũ nĩ ndĩrakũmenyire wega. Rĩu haya, Mwarimũ Njago, nĩ geithĩka mũno, nĩ ngũgũcokeria kĩũria gĩaku baadaye, nĩ ndakĩona. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Uji, geithĩka mũno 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 mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Macaria wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Mũrũka Kandara, ona nĩ ndakuona gũkũ Gatũndũ no thiũrĩte wega ta wega. Arahũra Kenyatta wa Mang'u, ũyũ nĩ Keva Mũini, ndĩ kũndũ gĩtagwo Kamwangi, salimika sana. Na kũu Kamwangi ũngĩikũrũka kidogo harĩa nginya handũ hetagwo kwa Judea, geithania hau, geithania Nyamang'ara, geithania Bangũrwo, geithania Mĩtero, kũu guothe Gatũndũ North, salimiana sana bila kuchagua mtu yeyote. Mwalimu Kĩbage Chege, Mwalimu Chege wa Kĩbage Secondary School, geithĩka mũno, nĩ ndĩrakuona ũranjĩra ona kwanyu nĩ kurĩte mũno, asante sana. Geithĩka inyuothe hatarĩ gũcagũra. Mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo kana Nairobi, ũmenye nĩ kurĩte wega piũ, koguo agĩkorwo nĩ ũkũhota gũka na gumboots, ũka nacio, tondũ maĩ marahĩte, barabara ciothe nĩ njarahu maĩ. Ũgĩũka Nairobi ũkawĩharĩria na ũka na iburi. Kamau, ndũngĩaga andũ erĩ ũngĩhutia. Ĩĩ, ona mokire tene. Yes. Ah, andũ aya ndĩ nao haha rĩ, ta rĩu nĩ tũretirwo ke crusade nene mũno ya kũrinũ. Ah, nĩ Dan Mũkũrinũ wa Kĩandu tu arauga yuthi othe a kũrinũ a gĩkundi kĩa YCF maririkane crusade nene mũno hamwe na kesha nĩ mũthenya wa Juma ĩno mweri 25, kũrĩa Kabati Mũrang'a. Ah, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, twĩ nawe Njoroge, tũgathiĩ ona mwĩroreri akerwo welcome, crusade ĩno ya akũrinũ gĩkundi kĩa yuthi. Ũcio githĩ ti ũndũ mwega mũno? Nĩ biũ. Yuthi ĩkĩgoca Ngai. Haya, nĩ twerwo tũgeithĩke rũcinĩ nĩ gĩtaũ Better Best, na Arauga atĩ gĩtaũ Better? Gĩtaũ Better Best arauga atĩrĩrĩ, arora ũrĩa Raila aratwarana na thirikari ĩno rĩ, nĩ ta Raila aikĩtie thirikari kĩroboto gũtũ. Nĩ kĩroboto. Ĩĩ, gĩtirĩ itherũ. Kĩngĩkũingĩra gũtũ. Ũmenye ndũ ũmwe ndageria kũinamia gũtũ na ndũ gũtirĩ ndarĩtiraima. Ĩĩ, atĩ rĩu nĩ ta thirikari ĩno ĩkĩrĩtwo kĩroboto gũtũ. Na no mawoni make. Mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gĩkandi aratwĩra good morning. Tuko sawa. Kũrĩa mĩharatĩ gwacirwo kurĩte karĩthĩ gageka atĩa? Gakongoya. Haya, mheshimiwa Thuo wa Gacino nĩ aratũgeithia rũcinĩ. Ah, na ũmũthĩ ena ndereti nene mũno egũkorwo agĩtwara mbunge-inĩ ya Nyandarũa. Ah, mũco oh, nĩ aratwarire already, nĩ atwarĩte motion ya kupitisha mairo 4 na engineer taũni cikorwo ciĩ municipalities. Aratwarire ũhoro ũcio ira na ũrahĩtũka. Mairo 4 na Mairo 4 na engineer taũni. Mairo 4 nĩ gwakata nĩ ndĩhoĩ wega mairo 4. Na engineer taũni, engineer ĩkoragwo Kinangofu, rĩu ikorwo cirĩ municipalities. Mairo 4 nayo ĩkoragwo Ndaragwa. Ĩĩ, nona toguo Kiambu kũragire municipality ithathatũ. Ona ndĩrerirwo rĩu gũtirĩ tiga o Gatũndũ. Na nĩ Gatũndũ cierĩ ikanyithanio igatuĩka ĩmwe, ikahũthĩra rĩngĩ gũcia ikahũthĩra Gatũndũ taũni. Gũkũ ũngĩ guothe rĩu nĩ municipal towns. Ĩĩ, taũni ici nene nene. Ah, rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Thengiũ mũno mheshimiwa Thuo wa Gacino, MCA wa Kanjuĩrĩ ward. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimland nĩ atũgeithia rũcinĩ. Nĩ wageithĩka ngeithi icio cia Mũrage? Ĩĩ, twageithĩka. Mũrage githĩ ndũkĩmũĩ? Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtari wa mathabu. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa witũ wa mathabu. Yes. Ĩĩ, ũrĩa ũkĩroraga ehe ehe ehe. Bas, rĩu Good, rĩ, ngwĩciria tũkinyie hau. He mũndũ ũranjĩra wataandamana sababu yako na mimi. Oh, ah, Nimekuandamana. Ĩĩ, nĩmeka- Kama hamtatuitia viongozi wa Lamu, etagwo Paul Macharia, kama hamtaita viongozi wa Lamu, watafanya maandamano. Wewe andĩkĩte na tutaandamana next month kama mwezi ujao. Rĩu ngathĩti ya Standard nĩ tũkũmũcokeria na ngathĩti ya The Standard hena maũndũ mana tũngĩka. Ĩĩ, no nyende kũmwĩra kũrĩa kwa mbere angĩthiĩ maandamano macio. Ah, akorwo nĩ ũrenda maandamano nĩ ũndũ wa twaga gwĩta atongoria kuma Lamu, niĩ wa mbere kũrĩa ingĩkorwo wambe ũthiĩ nĩ bypass. Ũgerie gũtwara maandamano against Ucemanie na jeshi ya Inoro rũcinĩ. Ĩyo ndĩrĩ itherũ. Ĩyo nĩ stronghold. Jeshi ya Inoro rũcinĩ ndĩrĩ itherũ. Ndĩrĩ itherũ. Yes. Ĩ nĩ military. Sawa, nĩ tũgũcokereria. But anyway, no atuhe namba cia andũ arĩa angĩenda twĩte. Kana andũ arĩa angĩenda Marĩtwa twĩte. mao na bila shaka tutawaita. Hakuna shida. Tondũ hatubagui. Yes. Na twarie na itherũ by the way. Yeah, I know, nĩ ndakũmwĩra. Ndũĩ no akue na ũritũ. Ngũkũgũrĩra cai ũmũthĩ. Niĩ. Ona kata nĩ aurĩrwo. Mũndũ wothe waurĩrwo. Mũndũ wothe woka na mbura nĩ ngũmũgũrĩra. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know, for instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600, na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora ni ciringi 120 ukabook na ciringi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mũrĩmi orĩngĩ Real IPM makũreheire Mazao Flourish. Mazao Flourish nĩ bataraitha ya ma ĩthondeketwo na indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakiaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Good morning, tuko hewani Bwana Githinji. Yes. Kutoka Ikino. Yes, kwetu ni Ikino. Kule Githongori kwa Mheshimiwa Gathoni wa Mushomba. Yes, mheshimiwa wangu anaitwa Gathoni wa Mushomba. Nasikia anaendesha mambo huko vizuri kabisa. Sana. Haya. He handu he gabara gaturite tunegenete hindi ciothe. Na ni wega kwarigia ma ungiuria mundu othe wa Ikino guikuru nona kuma Ikino guikuruka haria hang'ang'ira karia wanjira nginya tuhandite tweherie tharabara. Ni tweheririe tharabara na barabara ni irakwo. Good, ni wega ni kunjiguaga. Ni ngenaga ria ndauga undu ukaiguo ri ni njiguaga ngoro yakwa yakena. No ria ndauga undu ngona hati undu urekwo ri. Yes. Nĩ haya by the way nderi ngũgeithia nĩ Njambe Ihoi ya kuma Gatundu North. Uko urutaga wĩra na Kanjũ kũrĩa Kasarani. Ĩtagwo atĩa kanda ĩyo? Nĩ ngũririkana rĩtwa na ndamũria anyandĩkĩre message nyone rĩtwa rĩake. Ano akoragwo Kasarani. Na njamba cia Naivas ya Kasarani manjĩria ngũgĩthe ndĩrarĩ o ũguo tu kwĩrorera bũrũri ũikaire atĩa. Tũmũramũre ngathĩti. Nĩ ndĩrenda twanjie ngathĩti ya the ya Daily Nation na mũthenya mweri 23 mweri ũyũ wa nĩ mũthenya wa kana. Mũndũ nĩ ariganagĩrwo mũthenya mũthenya mweri 23 Thursday kana Alhamisi kana mũthenya wa kana mweri 23. Ngathĩti ya Nation nĩ kĩũria ĩroria nĩguo will Ruto Raila agree to talks. Reke twambe tumenye tũkinyĩte haha nĩkĩ na twĩha, where are we? Twĩrĩrĩ twĩ maandamano-inĩ marĩa metĩtio nĩ Azimio. Azimio ĩrĩa ĩreganĩte kana ĩratetia ngarama ya mũtũrĩre, makauga ĩna goro, makauga sava cia kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC cihingũrwo nĩgetha kuoneke nũ wacindire. Nĩguo. Magacoka makoiga andũ arĩa ana marutũrũrirwo kũrĩa kana meingatire, tondũ nĩ harĩ a kwĩruta na kũrutwo kũrĩa kwa IEBC, arĩa metagwo Sherera 4 mawacokio. Magacoka makoiga atĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka nĩ watho wa kĩhĩtũkirio tũrĩ o gũkũ rĩ, wa ũrĩa IEBC ĩrombwo rĩ, maũndũ mau mothe maikio nja mateanĩrio, gũtho kwanjio mũtaratara ũngĩ mwerũ wa kũmba kamĩtĩ ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Rĩu magĩka ũguo nĩ makoretwo makĩheana matukũ ma maũndũ macio kũhingio. Matukũ mau maga kũhingio Njoroge rĩ, magakĩanjia maandamano marĩa mararĩ manene mũno mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Marĩkia maandamano macio rĩ, maracoka rĩu maranĩrĩra marauga tũrĩthiaga maandamano thikũ igĩrĩ gwa kiumia, mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa kana. No President William Ruto nake akoiga atĩrĩrĩ, macio ti maandamano, kũu nĩ gũthũkia ũtonga wa bũrũri, kũu nĩ ta kwananga, nĩ maũndũ mothũkangia, mau timo metagwo maandamano. Na tũtigwĩtĩkĩria twĩ ta thirikari ũtonga wa bũrũri, ũiguano wa bũrũri na thayũ wa bũrũri wagagio nĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩtararũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. Niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya kambĩini ngiuga tũgatongorio nĩ mũtongoria ũmwe wĩna ara, na nĩ ma nĩ gwakinyire nĩ Ruto. Tondũ nĩ mang'ethanĩra marĩ erĩ rĩ, o mũndũ nĩ eyũmia kana nĩ eng'ang'ia rĩ, o mũndũ nĩ aga kũigua ũrĩa ũngĩ rĩ, kanitha ĩroka. Thutha wa kanitha kũrora ũrĩa gwathire na mbere mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ gwakuire mũndũ, na mũndũ ũmwe, na mũndũ ndabatiĩ gũkua. Ona mũndũ ũmwe tu kũragwo nĩ mahĩtia. Kwĩragwo one life is too much. Yes. Haya. Gwakua mũndũ na kwagurario andũ nginya borithi nĩ matihirio rĩ, kanitha wa Catholic, kanitha wa bata mũno nĩ ũraumĩria mũthenya wa ira. Nĩ tũthiĩ page 4. Page 4 ya ngathĩti ya Daily Nation. Atongoria a kanitha ũyũ megwĩtwo Kenya Conference of Catholic Bishops. Chairman wao nĩ Martin Kivuva. Nĩ ndĩramuona haha akĩaria, e gatagatĩ akĩaria, makĩruta ndũmĩrĩri mũthenya wa ira. Na nĩ ndĩrona Anthony Muheria na atongoria arĩa angĩ marauga atĩrĩrĩ, President William Ruto gũa gũa, Raila Odinga gũa gũa, nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Ikarai thĩ, unanĩrai njũng'wa, ariai nĩ ndeto irĩkũ citangĩario, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũritũ ũguo ũtangĩario nĩ andũ erĩ. Ona na makorwo marĩ erĩ tu, Raila ndagoke na andũ ake, nake president ndagakorwo na andũ ake, makorwo marĩ erĩ megũkĩiguana. President araigire atĩrĩrĩ, ona erĩtwo ũguo, he said that his administration will deal firmly with the protests. Niĩ thirikari yakwa nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire, ĩte makinya maritũ ma kĩwatho kũrĩ arũrũngani aya. Arũrũngani aya nĩ niĩ nao. Na araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta president ndĩratanya hĩndĩ ĩrĩa gũgakoragwo atĩ mũthenya wa kana na wa Monday na kana rĩ, kana wa Monday na Thursday rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ mĩthenya ĩrĩa gũgakoragwo atĩ kwendetio wega mũno kũrĩa kwa Nairobi Security Exchange. Atĩ thikũ icio cierĩ na arahũrĩrwo rũhĩ auga ũguo, atĩ thikũ icio cierĩ aratanya nĩcio shares iria endagio kwa ũingĩ mũno. Tondũ araugire atĩrĩrĩ, hatirĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũmwe gwĩkĩra gĩthuguu. Mũndũ ũmwe nĩwe kĩremithia, nĩwe kĩhĩngĩca kĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. That is economic sabotage or economic terrorism. Nĩ wĩkinaĩ wa ũtonga wa bũrũri. Mũndũ ũmwe tu akorwo atĩ nĩwe ũrĩtanaga gũkarũgama. Kamau, thĩna wa mũrũrũngano ũrokĩra haha. We wĩna right ya kũrũrũngana Na kwĩ mũndũ ũtarenda kũigua mĩrũrũngano, ena right ya kũruta biacara yake na gwĩka maũndũ make mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atekũgirio. Ta rĩu tuge wĩna mũkawa kana gatuka Nairobi, kana wĩna biacara o yothe Nairobi, nĩ kwarũrũngano ndũngĩhingũra biacara yaku na we Ndũngĩhingũra. Ndũkwendaga maũndũ ma mũrũrũngano. Nĩũĩ kĩhonia kĩha kĩhonia kana anja ya ũndũ ũcio nĩ twaheo nĩ Bishop Maurice Mũhatia. Mũhatia kuga atĩa? Mũhatia arauga atĩrĩrĩ, "The only way to avoid chaos and anarchy is always to follow the constitution and the laws of the land." Nikio watho ũtũigananĩtie ithuothe. Na watho nĩguo ũtũmaga kũgĩe na thayũ, kana nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrehe kĩhani maũndũ maya mothe Raila areka kana Ruto arauga rĩ, nĩ tondũ president he ũrĩa arauga na Raila he ũrĩa areka, nĩ ũrarũmĩrĩra watho? One. Tondũ tũngĩrũmĩrĩra watho rĩ, hau noho tũngĩmenya ũrĩa kũrĩ. Nũ wĩ thĩinĩ wa gatiba, nũ ũreka maũndũ ma kĩwatho. Oho ningĩ atongoria a Catholic nĩ marerie president ngarama ya maica ya igũrũ ĩyo, rora ĩ hau hena point ĩ bũrũri ũyũ wĩna goro, indo cina goro mũno mũnene, tũrorere, reke kamũtu kagĩe raithi, maguta ma kũruga, ma kũrĩa na ma ngari. Nĩkĩ kĩngĩ kĩna goro? Thitima. Thitima nĩyo ĩna goro mũno, maguta ma ngari na irio cia kũrĩa. Ya, nĩ icio Na kaingĩ irio rĩ, nĩ cigũagwo thogora, no ũgwe wa irio, maguta mangĩgwagwa thĩ na thogora wa thitima ũgwagwe thĩ. Kanitha ũramwĩra hau tũrorere. Tondũ ta rĩu Kamau rĩ, tũkĩaria Ũrĩa ma rĩ, hũtu. Na twarie ma, andũ aingĩ arĩa maikaraga gũkũ Kiambu na Nairobi rĩ, na matũra maya ma metropolis rĩ, nĩ a biacara. Nĩ biacara irĩkũ? Biacara ya gũcina, biacara ya saluni, biacara ya kĩnyũthi, biacara ĩrahũthĩra kĩ thitima nini. Rĩu hĩndĩ ya thitima yagĩa goro, abocagwo kuongerera indo icio arendia. Tũthi page 5, tondũ aithĩramu nao nĩ moka na moria Raila Odinga wa Azimio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twarũka mweri mũtheru wa Ramathani rĩ, reke tũkũngũĩre Ramathani itũ tũtarĩ na maandamano. Nawe president ũtige kwĩhũra gĩthũri mũno, ũhũthahũthie ngoro. Ya, hũthahũthie nĩ ũndũ wa Kenya. Kenya ĩno nĩ nene mũno na bũrũri ũyũ nĩ wa bata mũno, eh? Marĩa rĩrĩ nĩ hagĩe mũndũ kũgũagũa. Haya, chairman wao gwĩtwo Hassan Olenado, niwe mbica yake ĩ haha, no nĩwe ũrerire, nĩwe ũraigire hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan maheo gĩtĩo na gũtigakorwo na maandamano, nĩgetha arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu maheo kanya ga kũhingia matanya mao marĩa makoragwo nĩ ma kwĩnyerekia. Ndiũĩ kana nĩ magwĩta kwĩnyerekia kana kwĩhinga. Nĩ kwĩhinga. Tareke tũigue Ramathani nĩ kuga atĩa kana Ramathani yaumire kũ. Na ĩtamũkagwo Ramadan. Ramadan. Ramadan nĩ the ninth month of the Islamic calendar. Ũkoragwo wĩ mweri wa kenda wa kalenda ya aithĩramu. And is considered the holiest. Na nĩguo mweri ũrĩa maigaga mũtheru biũ. It lasts 29 or 30 days, na ikaraga kahinda ga thikũ 29 kana 30, nĩ ta mweri ũmwe, depending on the lunar cycle. Kũringana na mweri, tondũ he mweri ũroragwo nĩ he ũrĩa maroraga mweri. Ĩ nĩ ũrĩ warora hĩndĩ ya mweri wĩ mũnene na wĩ mũtheru, ũkona ta hakoragwo either tarĩ mũndũ ũnyitĩte mwana kana tarĩ mabu, nĩ ũrona? Ndathomithirie ũhoro wa mweri nĩ mũthuri ũgwĩtwo Fabian. Fabian akoragwo kũrĩa Mamburu, ndakũrĩa akoragwo kũrĩa Malindi. Twĩ nake hau akĩndehera mũthuri mũkũrũ wa mu aya Mijikenda. Haiya, anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ mamenyaga saa ile bahari imechafuka. Na kũrora mweri. Kutanyesha. Usiende kwa bahari, kũrora tu mweri. Mweri hĩndĩ ũkaga mũnene wa kĩmakia, hĩndĩ ũkaga mũnini, hĩndĩ ũgĩthiĩ na njĩra ũkona ta ũrakuma thutha. Ũkanja mũndũ mũnini amakaga ũtũmĩtwo nduka, ũtũmĩtwo nduka wa ũrora ũkona tarĩ we umĩte thutha. O wathiĩ ũkawona mbere o harĩa hothe. No ũkona ta ũrateng'era. Ĩ mũndũ amakaga e mũnini mũno. Koguo maũndũ mamwe tũgereire no ũgereire. Maũndũ ĩĩ, of Anga course. mwana kando ngatho meciragia ũndũ ũmwe. Ndũĩ tũkĩrĩ o gũkũ ithuothe kũndũ kũmwe rĩu no waigua rĩu nĩ mweri mũtheru mũno kũrĩo na nĩ mehingaga maũndũ maingĩ. Koguo tũkĩmahe kahinda kau, tũmahe gĩtĩo kĩao hĩndĩ ĩno megũkũngũĩra Ramadan, tondũ onao rĩrĩa na ithuĩ twĩ Christmas rĩ, Nĩ matũheaga gĩtĩo kĩu. Na ĩno ĩngĩ Ona itũ. ta rĩu hĩndĩ tondũ ithuĩ twĩ Lent, ona ithuĩ twĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia, hĩndĩ tũgĩtaga hĩndĩ ya Quadragesima. Nĩtũtĩanaga. Ĩĩ, nĩ matũtĩaga ona ithuĩ. Koguo na ithuĩ ta makĩanjĩrĩria mfungo wao wa Ramadan, tunawatakia kila la heri. Tũngĩthiĩ page 6 rĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana. Rĩu thirikari nĩ ĩracira, ona nĩ ĩratũmire marũa kũrĩ United Nations, nĩ ĩratũma mangĩ kũrĩ international organizations based in Kenya. Ĩramera andũ aya mareka maandamano rĩ, nĩ marahĩtia. Rĩu Azimio nĩ ĩracukirwo kwa United Nations. Na ĩracukwo kũrĩ ikundi ici international ta USAID, USAID Ya maheanaga ũteithio. Danida, JICA. Rĩu Azimio nĩ ĩracukirwo kũu nĩ thirikari. Thirikari ya Kenya nĩ ĩracukire Azimio Haija. Kũrĩ United Nations. Nĩ matikaheo ũteithio. Ĩĩ, nĩ maracukirwo atĩ nĩ marathogotha bũrũri. Ĩĩ. Na nĩ nĩ gũthiaga maũndũ maya ma diplomacy nĩ maritũ mũno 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 mũno, matigũkorwo me mahũthũ. Diplomacy nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo. Nĩguo. Na nokorwo hihi no mende ona atongoria aya magirio gũthiĩ mabũrũri mamwe ma nanja. Nĩ ngũiguĩte wahutia cia mũtu subsidy thaĩrĩra. Ĩno thaĩrĩra ĩtagwo subsidy kana thaĩrĩra ĩno ya kũthaĩrĩra a Kenya hĩndĩ ĩno mũrigo wĩ mũritũ rĩ, kana kwehererio kũhũthahũthĩrio mũrigo rĩ, ira nĩ kũrarĩ na nĩ kũrekwo ũthuthuria, Kamau. Ũthuthuria ũyũ ũrokwo nĩ ũraruta maũndũ mataramenyeka ũrĩa marathiĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, parliamentary investigation into the former President Uhuru Kenyatta's 4 billion maize flour subsidy program have taken a new twist. Nĩ kuonetio ũndũ mũtheru nĩ ũgũtarĩria, eh? After it emerged that there were two separate contracts signed with the millers who supplied the commodity in the 1 month period of between July 21st and August 22nd. Rĩrĩ ndeto cia gĩthurano ciĩhĩrĩire mũno mweri wa mũgwanja na mweri wa ĩnana rĩ, nĩ gwĩkĩranĩirwo irore kana maiguithanio maita merĩ gatagatĩ ga thirikari na athĩi a mũtu kana andũ arĩa marĩ matũrehere mũtu. Contract igĩrĩ nĩ ciacainirwo nĩo na thirikari. Rĩrĩ rĩrĩ rĩu ũhoro wa ithurano wĩ igũrũ rĩ, ĩti gatagatĩ ka July 21 na August 17. Rĩrĩ nĩ twetereire gũthurana, nĩ twathurana, maumĩrĩra nĩ moima, nĩ mareganwo namo, nĩ gũthirwo igoti-inĩ. Nĩguo na ũhoro nĩ wahũthĩrirwo gĩ campaign tool. One ĩ. Thaĩrĩra ĩno haya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, contract ciarĩ igĩrĩ. Contract ĩmwe yambire gĩcainwo na andũ arĩa me ithĩi nene, anene a ithĩi cia mũtu, nacio makĩrwo to nginya mũkinye mũtu ũcio kũrĩa kũrĩ andũ. Haya, acio angĩ ene ithĩi anini a 102 merirwo no nginya maneane mũtu ũcio no kinye kũrĩ andũ. Kũu nĩ kwarĩ na contract igĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrahithũririe ũhoro ũyũ. Akĩrĩ minister, arakĩrĩ minister Linturi onake agĩtĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo atarĩrie. Oh, nĩ ambunge maracunguza ũhoro wa mũtu. Ta imagine. Okay. Kwĩna maũndũ maingĩ. Ĩtagwo Kenya nĩ ya Ngai. Rũgama page 14 he nĩ tũragirio kũrĩa ngũkũ na ngũrwe. Ngũkũ na ngũrwe twambe tũtige kũrĩa. Ĩ, kwanja ici ciendagio supermarket. The pork and chicken meat you buy from local supermarkets. Thikĩrĩriai haha wega. The pork and chicken meat you buy from local supermarkets may contain harmful bacteria that could make you sick and contribute to resistance to antibiotics. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, na njĩra nguhĩ, ngũrwe kana ngũkũ ĩrĩa ũrathiĩ ũkagũra supermarket ĩna thumu kana kĩndũ gĩ thĩinĩ wa ĩtagwo atĩa, wa ngũkũ icio na ngũrwe icio iria ciĩ supermarket, cingĩtũma atĩ ona warwara wathi waheo ndawa, ndawa itigũkũhonia na itikũruta wĩra mwĩrĩ-inĩ waku, antibiotics. If you eat chicken or pork from the supermarket, no no gũthiĩ supermarket ũgakora cipakĩtwo kũu ũkauga Na igatũ- ũneo, atĩ nĩ gathaka mũno, nĩ kega mũno, gatarĩ mũrimũ wathiĩ gũitĩrĩra mwĩrĩ. If you eat chicken or pork from the supermarket, indo ta ici gũraga igĩthĩnjĩro kana kũndũ ta City Park kũrĩa kwĩna kana ũgathiĩ kwĩ mũndũ ĩgathĩnjwo ũkĩonaga. Especially those that have antimicrobial ndiĩ na thomo rĩa resistance genes, it is likely to be passed down to you. Kĩrĩa mathĩna marĩa mangĩkorwo na ngũkũ ĩyo kana ngũrwe ĩyo warĩa nĩ megũthiĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Nĩwe ũreitĩrĩra wanjie gũkũga ta ngũkũ. Ndũkwanjia na gũkũga. Gũkengeta. Ũthuthuria ũrekirwo thĩinĩ wa supermarket nyingĩ mũno, Njoroge, na mũthuthuria arathiaga akĩoyaga ngũkũ, aroire nyama cia ngũrwe. Manuku 187. Arathiĩ aroya manuku. Manuku. Nĩ kĩnuku, gathiĩ gwa kĩnuku supermarket ĩno harĩa hangĩ, ĩgatwarwo rambu. Kĩnuku nĩ kĩnyama kĩnene gĩtarĩ gĩtinangie. Ĩĩ, gĩtagwo kĩnuku nĩguo. Gĩtagwo. Ĩĩ, kĩnuku na rĩtwa ndĩrĩga kũigua tene mũno. Kĩnuku, kĩnuku, kĩnyama kĩnene gĩtarĩ gĩtinangie. Ona nĩ ngwanjie kambuni ndĩmĩte Kĩnuku Holdings. Maroya manuku 187 ma ngũrwe na ngũkũ 206 ĩ kũu supermarket itiganĩte, supermarket iria nene cia Nairobi, Gĩthumo, Naikuru, Nanyuki na Eldoret. Marathiĩ nacio laboratory. Marakorire gatarĩ gĩko tũrĩaga, gatarĩ gĩko tũitĩrĩire mĩĩrĩ, Njoroge. He ngũkũ ici mũrona cia Icimũgĩraga. supermarket. Na no menya Tiganai nacio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩko gĩkĩ nĩ kiumaga na gũkũ ũrĩa ngũkũ ĩyo yathĩnjwo na ũrĩa yũkaga kũigwo. Na ũrĩa ĩreretwo. Ĩĩ, na ũrĩa ĩkũrĩtio. Even farmers. Koguo rĩu ũmenyo no ũngĩmĩgĩra kwa mũndũ mũciĩ bado no ĩkorwo ĩrĩ ona thĩna. Igua, Njoroge, ma Ngai, nĩ ithuĩ tũrenina. Farmers, arĩmi, administer unhygienic, who rear livestock in unhygienic conditions. Arĩa mareraga ngũkũ ciao na gĩko. Na gĩko, atĩ ũraingĩra kĩaga kĩa ngũkũ ona kaba kĩa ng'ombe, kaba kiugo kĩa ng'ombe, may administer antibiotics to their chicks or pigs na igacoka igathecwo ndawa, nĩ in iheagwo an ndawa effort to mask signs of disease and promote growth. Nĩgetha atĩ ngũkũ imwe nĩ iheagwo ndawa kana gũthecwo cindano nĩgetha ĩkũre na ihenya na ĩngĩkona nĩgetha ĩngĩhithĩrĩre mũrimũ. Nenenehe. Ũrakora ngũkũ ĩna gĩthũri kĩngiuma buremu, ngũkũ kagũkũ ũguo na nĩ kanini, kena gathũri karahutia thĩ. Ĩĩ, nginya ngũkũ ndĩrĩ ndĩngĩka ĩtinda ĩrĩte Gatarĩ no kũrĩa gatarĩ gũthecwo na kũhũrĩrĩrio matawa. Irio. Kũhũrĩrĩrio irio na ndawa. Rĩu we ũcoke ngũkũ ĩyo ũthiĩ ũrĩe, nĩ gĩko wekĩra mwĩrĩ, nĩ tũkũrwara. Tũgũthira, tũgũthira. Tũrarera thĩna, we are growing a problem. We. Haiya. Ndakwĩra mwaka wa 2013 tani 395 tani tani 395 of antibiotics were used for food and animal production in Kenya. Ciaheirwo kũhe tani icio cia antibiotics ciaheirwo ngũkũ. Ngũkũ. Na ngo Tani na ĩmwe nĩ kiro kĩ? One Tani ĩmwe nĩ kiro 1000. Kiro 1000. Koguo ici nĩ ndawa ndawa theri iria ciaheirwo ngiri magana ngũkũ. matatũ. Ĩhĩ, ĩĩ, nĩ 300,000. Ma 95. Nĩ kiro 300,000. Ma 95 ciaheirwo ngũkũ, no nginya nĩ tũrĩte icio ngũkũ, believe you me. Nĩkĩo ũrathiĩ waheo gatawa ka homa. Ndĩngĩthira. Ndũngĩhona. Page 23. Good morning, Murang'a County. Good morning, Kamau. Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes sir. Nĩ njũĩ nĩ wĩ county ya Murang'a we. Mũno mũno, na nĩ ngeraga Murang'a. Ona arata aku ĩngĩ ti a Kiambu nĩ a Murang'a. Nĩ ndĩ andũ Murang'a mũno, arata akwa. Aingĩ ao. Ĩĩ. Murang'a is your second home. Third, because my second home is Nyeri. Or your second is Nyeri. My adopted county is Nyeri. My home county is Kiambu. And I know why. My working capital, my working county is Nairobi. I know why and will not tell the people. Rĩu rĩ, Murang'a rĩ, no noguo kũraura. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩa marathũkũma? Aca. Nĩ andũ arĩa marendia fake and substandard maize seeds. Nĩ kũrendio mbembe citakinyanĩirie ikĩro cia kũhanda. County Commissioner Murang'a etagwo Karũkũ wa Ngumo. Karũkũ wa Ngumo araiga nĩ maranyitana na nĩ mekũnyitana na honge iria itiganĩte cia thirikari gũtigĩrĩra atĩ arĩmi magũra tu mbembe iria ciagĩrĩire. Thĩna nĩ ũyũ. Correct, say it. Mbembe ĩrĩa certified, mbembe ĩrĩa he marũa kana ĩtĩkĩrĩtio, yendagio gatagatĩ ga ciringi 250 nginya ciringi 350 o kiro. 250 nginya matatũ. 250 to 350 per kilo, mbembe certified. Ĩrĩa ya kuma gwa kambuni na he marũa na ĩtĩkĩrĩtio. Na mũno ona karo nĩ karo. Ĩĩ, rũhonge rwa kũrora ũhoro ũcio wa nĩyo yarĩ kari tene. The substandard ones, ĩno ya fake kana ĩno ĩtakinyanĩirie ikĩro, cirendio gatagatĩ ga ciringi 150 nginya ciringi 200. Koguo mũndũ nĩ gũ-save marasave atĩ. Rĩu thĩna mũnene nĩ ũyũ, mũrĩmi atũmaga ũ mbegũ? Mũndũ wa nduthi. Ta rĩu korwo nĩwe ũrarĩma rĩ, ũngĩtũma ũ? Mũndũ waku wa wĩra. Number one. Number two? Mũndũ wa nduthi. Kana Ndiũĩ mwana. Mwana waku. Ĩĩ, mwana, ĩĩ, nĩ mwana. Mwana waku. Ĩĩ, mwana. Acio nĩo maratũiya. Agathiĩ akenderio. Mwana ndekũgũra mbegũ ĩrĩa certified nĩgetha save 100. We ũtakĩũĩ certified na ĩtarĩ certified. Mũndũ wa nduthi akamenya nĩ hĩndĩ ona maguta egũthiĩ akũrehere fake, we ũtakĩũĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ waku wa wĩra, farm hand. Acio nĩo mararĩ arĩmi. Hau nĩ haritũ. Mwana waku ũngĩmũtũma athiĩ akũrehere fake, ũngĩka atĩa nake? Na Nĩ rĩngĩ ndũkũmenya. Ũkũmũtũmĩte mbegũ cia 5,000. Nĩwe ũkahanda wone twanjia gũkũra gatirakũra, gatiraima harĩa thĩ. So the children, farm helps and boda boda riders are presented with an opportunity to earn money kũrĩa Murang'a. Rĩu nĩ ũgũthiĩ kwĩgũrĩra, no nathiĩ kwĩgũrĩra nayo ũtagĩkĩmenya. Rĩu nĩ kwagĩrĩire kũmenya arĩmi nĩ magĩrĩire gũthomithio nĩ ĩrĩkũ njega na nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ njega, nĩ ĩrĩkũ hĩtũkie nĩ thirikari, tondũ angĩkorwo nĩ ihanaine ũgwĩka Ta atĩa? Imagine, Njoroge, ĩ nĩ ndiũ kana nĩ mũmenyaga irio nĩ mũthemba ũmwe wa security. Ũngĩenda kũnina andũ no gũthũkia kĩrĩa mararĩa. Rĩu ta imagine mũrĩmĩte kaunti ng'ima mbembe na mbegũ fake. Ndakwĩra, ũngĩenda kũnina andũ ũkũrora kĩrĩa marĩaga na kĩrĩa manyuaga. Rĩu nĩkĩo thirikari yenda kũingĩrĩra ũhoro ũyũ wa mbembe. Mũndũ ũrĩa warĩ waziri wa ngirigaca kũrĩa Murang'a aretwo Albert Mwaniki. Kũrĩ mwaka wa 2021, na Mwaniki nĩ ndĩmũĩ, kũrĩ mwaka wa 2021, Mwaniki reported to the county assembly that the Kenya Plant Health Inspectorate Services, KEPHIS, is an institution charged with ensuring the seeds in the county are of high quality. Kambuni kĩrĩa rũhonge rũu rwa KEPHIS. KEPHIS, but its work was not being felt. Nĩ kũhũthia tũhũthagia. Kenya Plant Health Inspectorate Services. Ĩtagwo KEPHIS. Njoroge, ndi kana nĩ ũĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na indo ici ciothe nginya kũrĩa ũngĩgĩra mbegũ ĩrĩa ũkwenda. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. No tũtithiaga kuo. In fact, ona ũngĩthiĩ gwa thirikari, ũthiĩ gwa ka gwĩtagwo gwa kalo, Ĩ karo. Ũngĩthiĩ na tĩri waku, tĩri tu, ũkuue gatĩri Nĩmegũgũthimĩra. kidogo, ũthiĩ ũmere tĩri wakwa hana ũũ, mũkwenda hande mbembe hana atĩa, nĩ megũkwĩra mbembe ĩrĩa kana kĩrĩa wagĩrĩire kũhanda. No tũtithiaga kuo. Ta rĩu me haha Tigoni, ũngĩenda mbegũ njega ya waru, ndĩragũrire. Ĩ Tigoni? Ĩ, na mbegũ ĩmwe ĩrahe kiro 4 cia waru. Mbegũ ĩmwe tu? Yeah. The next 3 months I'll be a millionaire. Kawaru kamwe? Kawaru kamwe. Gakũhe kiro 4? Ndĩrageria Tigoni kabegũ kau. Na ti atĩ andũ matiũĩ nĩkuo nĩ kwendagio mbegũ, no akahũthia agathiĩ kwĩra Wanjoroge nĩ ũtigĩtie ũmũne irio ũrenjire Nĩ tondũ- kana akenderio fake kũu matuka-inĩ. Tondũ tũrenda nĩ twamenyerire shortcuts na the easy way out. Mũndũ acaragia gacĩra karĩa kahũthũ biũ na to Mũndũ mwaka gakorwo nĩko ndekwenda- kega. Wĩ mũrĩmi ndũkwenda gwĩtwara nduka, Kamau, tathi hang'ania ĩ akũne mbegũ. Ona kũhũranĩra thimũ, ta rĩu wĩ gwitũ gĩcagi ndũgũkĩhũra ikinũ ũkuga hau ikinũ ta njũkĩra na mbegũ irĩkũ. Ona mũndũ wa nduthi nĩwe ũkwĩra. Ndehera mbegũ ndĩkĩrĩrie handũ Na ngũhanda. mwendia wa nduka, tondũ nĩarenda kwendia rĩ, egũkwĩra iria cihana ici. Egũkũnengera fake. Rĩu bũrũri ũyũ mũrĩmĩte indo fake, kwanja Mũrang'a. Mbegũ nyingĩ iria ciĩ Mũrang'a nĩ fake. Icio mbembe mũrahanda na mbura ĩno ciakũra Mũkanjĩta kamunya. Na mwacigetha. Ndiumĩte Mũrang'a, Njoroge, page 24. Gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata nĩ kĩeka. Atĩ atĩ he handũ arathiĩte? He handũ ararĩ kũrio ciũria. Gavana wa Mũrang'a nĩ ararĩ kũrio ciũria cia rĩrĩ, cia ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. He gave what? Ĩrerwo atĩ shambolic response. What do they mean? Ta google shambolic nĩ kuga atĩa. Shambolic nĩ kĩndũ gĩtarĩ na njĩra. Koguo gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata aroragio ciũria akaheana macokio matarĩ na njĩra. Ithuĩ ti kuga araigire atĩrĩrĩ, ndĩrona ta araugire atĩrĩrĩ, aheo kahinda ambe athuthurie maũndũ mau arorio, tondũ nĩ maũndũ ngwĩciria mekĩkĩte mbere aroragio. Ĩni tondũ ti maũndũ make, nĩ maũndũ ma thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo aroragio. Tondũ ta thikĩrĩria, alleging an emerging trend at the Murang'a County, Kurantika Murang'a has not been audited by this committee since the former governor had defied summons. Nona kana kũrathiĩ atĩa? Tũhe ndeto icio. Ĩni araigire atĩrĩrĩ, "We will comply with your directions as we believe in the work that is being done by this committee." Aratĩtwo nĩ committee ya Senate. Agatarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Arauga atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ marĩa mũranjũria ndirĩkĩtie gwĩka ũthuthuria wakwa na kwĩna audit queries rĩ, I'll give you, give me time. Aya maraiga ĩhĩ ũguo watwĩra tiguo kwagĩrĩire. So araheanaga shambolic. Ĩĩ, maramwĩrire atĩrĩrĩ, ũguo watwĩra ca. Ĩ, tondũ kwanja kũratika Murang'a ĩna history ya maũndũ marĩkũ ma andũ kwaga ta rĩu Kwaga audit. Waigua iria etagwo akarega gũthiĩ. Murang'a gũthiĩ ũnditagwo. Ĩĩ. Arabu Njoroge rĩ, thirikari rĩ, ĩrĩa yoka rĩ, yoyaga assets and liabilities. Yes. Yeah. Wathurwo. Ithe ndũraigua, the committee was to consider queries relating to financial year that ended June 30, 2020. Nĩ aheane anja. Ũkĩheana anja tena tiwe warĩ kuo. Akuĩte mũrigo ũcio wothe. Yeah. Githĩ ndaugire aheo time wa prepare because he appeared before the committee unprepared. Okay. No nĩ mauga wanjĩra atĩrĩrĩ, waingĩra obici nĩ agokira kĩndũ. Ta rĩu Mithika Linturi, minister wa agriculture rĩ, githĩ ndaretwo kwaria ũhoro wa subsidy cia mbembe? No angarĩ minister hĩndĩ ĩyo? Tondũ nĩ thirikari yekire. Ta rĩu mũndũ warutire wĩra na thirikari ya tuge governor, tuge governor tau arĩa maumire, arĩa mararĩkirie tamu ciao igĩrĩ. Yo ũcio Ona wa reke iria. tuge mũndũ warutire wĩra Wambora. Kiambu na hĩndĩ ya governor Nyoro kana hĩndĩ ya governor Waititu, mũrigo wa kũmũrĩha wĩ moko-inĩ mau. Governor ũrĩa rĩu wĩkuo. Good. Yeah. No rĩu agĩkiuga nĩ arakenda gũgĩthuthuria ndagagĩũke Tondũ kũria. andũ nĩo macenjagia, no thirikari ndĩcenjagia. But ta rĩu ũngĩũrio Kamau no uge atĩrĩrĩ, na ndĩrarora ũrĩa governor araiga, governor araiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti makwa, ĩtiguo? Ĩĩ. No nginya ona ndanengerwo ngũka kuga kĩndũ itathomete. Ndarathuthurio kũhũrwo. Ĩĩ, Ti kũhũrwo tiguo ndĩraiga. arahũrwo. Ĩĩ. Ona ti atĩ nĩ mahĩtia ekĩte. Yes. Ĩhĩ. No arendwo agacokia ciũria cia thirikari ya kaunti ya Murang'a ũrĩa ĩhũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Tiwe ekĩrĩria E wathani-inĩ. Tiwe e mũndũ, thirikari ya Murang'a. Na maũndũ mau mekĩkire mwaka wa 2020. Yes. Ndũgũkĩnindi gũgĩthuthuria ũguo araiga, tondũ ndona araiga atĩrĩ, he has appealed for more time. Yeah. Nĩkĩ maramwĩra? Rĩu tikĩo makĩmwĩra nĩ shambolic. Okay. More time kuma rĩrĩa waingĩrire. By the way. Kuma rĩrĩa aingĩrire ndarĩ eka atĩ. Tiwe atĩ e mũndũ binafsi, nĩ thirikari ĩrĩa arũgamĩrĩire. Ĩĩ, nĩ ya kaunti ya Murang'a, nĩ I thirikari get ĩrorio you. ciũria. I get what you say. Yes. Yes. Nĩ Ndanyita. thirikari ĩrorio ciũria tondũ Tiwe. andũ nĩo macenjagia, no thirikari no ĩrĩa. Waikarĩra nĩwe wĩkuo. Na ũkuaga mawega na maũru. Ĩĩ. Na mathirĩ Na baita. Baita. Indo cia kũu na kĩrĩa gũtarĩ. Ndũngĩra mũndũ atĩ tondũ we warutire wĩra Nairobi hĩndĩ ya Kidero ndũkũrĩhwo. Ĩhĩ. Niĩ ndiarutĩire mũndũ, ndarutĩire county government. I agree. I agree with you. I agree totally with you. Yes. So andũ matige kũheana shambolic response. Responses. Na nĩngũcoka ona nĩgũthikĩrĩria mũgeni oka haha. Ndaigua nĩ shambolic. Tucokererie na ngathĩti ya The Standard. Jos Kamala nĩ kũihũra kũraihũra. Airwave Properties Limited twĩna broti cia 50 by 100 Jos Kamala Kangundo Road, broti ici cia kwĩna Greater Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Thogora nĩ 400,000, 500,000, 600,000, kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Kwĩna maĩ ma borehole, ũgitĩri na neighbors nĩwe metereire mũriganie. Thimũ nĩ 0740 100 000. Oka Thika Road, Unicity Mall, gorofa ya mbere. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dagmar Lands turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ. Kũrĩ we mũigithia witũ, Dagmar Lands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei nĩ 350,000. Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami, Victory Gardens Phase 3 bei nĩ 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My thitima, electric fence zipo, title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ, thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dial star 811 star 271 hash to get adhan. Haya, mundu gwitwo Dr. Kamau wa Lanet nĩ nake adiraga na ũhoro wa nĩ veterinary. Ĩĩ nĩ vet. Dr. Kamau aranjĩra Kefis marĩ kuo nĩ andũ maregaga gũthiĩ kũrĩo. Gũtirĩ kũndũ matarĩ. Ona ũngĩenderio mbegũ ũigue wĩ na wasiwasi nacio. Ũmahũrĩre thimũ atĩ mokaga hau ihenya. Ũkamera kana ũkamahũrĩra gabica ũkamera mbegũ ici niĩ ndinaciĩtĩkia. Nĩ ithuĩ twagĩire kĩene wabici cia thirikari na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire tuone ta ũtangĩteithĩkĩra kuo. Na ndiũĩ Kamau nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩtĩkania nani indo cia thirikari ikoragwo ci genuine. Ĩĩ, ĩni. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari ũheo ũtungata, rĩmwe nĩ motungata nĩ makoragwo me moru, no ũngĩthiĩ ũheo kĩndũ kĩu gĩa Ũheagwo thirikari. the best. Nĩ ũĩ kĩngĩ kĩhĩtũkio nĩ kĩgũrwo kĩhĩtũkagĩra process ihana atĩa? Atĩ rĩu nĩ werwo Kamau rehe karamu kau nĩ tũ andũ arĩa megũchunguza mamenye. Nĩ ũrĩ wenderio kanyamũ ona ga kũ-dispose ga thirikari. Something they are disposing. Nĩko kĩndũ kĩega. Ũngĩringithania na kĩrĩa kĩ market-inĩ na itingĩonana. Ta unaona ngari ici mendagia ma Mercedes ma mendagio 50,000. Ũngĩgũra kĩmwe. Ũngĩgũra kĩmwe ũthiĩ giko kwararĩ gĩthĩna nĩ betiri. Nĩ kĩgũrwo tondũ thirikari ndo igũraga na mũtaratara. Vetting ĩrĩa Na nĩ ĩkinyaga ĩkagwo. bei, nĩ ĩgwĩragwo thirikari nĩ ĩkinyaga bei. Uchunguzi ũrĩa wĩkagwo kĩndũ kĩu nĩgetha gũtuĩke nĩ kĩagũrwo. Nĩ kamĩtĩ ĩikaraga thĩ. Rĩu andũ nĩ makĩgeria kũhũthĩra honge icio cia Kefis Cia na thirikari. Kalo na honge icio cia kĩrĩa nĩtigĩrĩre atĩ andũ nĩ mahanda mbegũ iria ciagĩrĩire na kũu Murang'a thirikari to ũcio aretwo Ngumo. Aretwo Ngumo ũcio county commissioner atigĩrĩre gũtirĩ mũndũ wahanda mbembe ĩtarĩ njega tondũ ũngĩenda kũraga andũ Kamau. No ndĩna kĩũria. Yes. Ndeyũria nĩ mũrĩmi ũbatiĩ gũthiĩ kwa Kefis na Karo kana nĩ Karo na Kefis mabatiĩ gũkora mũrĩmi mũgũnda? Nĩ Kefis mathiĩ makĩrora nĩkĩ kĩrendio thoko-inĩ. Nduka wakorwo wĩna mbegũ icio fake ũkanyitwo. Mena Umetoa wapi? Mena capacity ĩyo. Unfortunately thirikari njiguaga ndĩteng'eraga no nĩ ĩgũkũnyitũkia. One day you'll be caught. Rĩrĩa ũnini rĩ andũ. Unfortunately Ta so. rĩu irio ici tũrarĩa ngũkũ ici na ngũrwe rĩ. Rĩrĩa tũkuire nĩguo thirikari ĩroka. Irio icio itibatiĩ gũkorwo ikĩrorwo. Ta rĩu Nona mwandĩki wa ngathĩti aroya hatua. Ĩ thirikari nĩ ĩrĩ andũ mandĩkaga ndeto ciayo? By the way. Aca. Tondũ thikũ ici gũtirĩ andũ ma Nĩ Tondũ nona thirikari nĩ nĩ ĩrĩ ĩrathiĩ rũhonge rwayo, nĩ ĩrĩ rũhonge rwa communication, gũtirĩ rũhonge rwa thirikari rũtarĩ communication department. Nĩ marĩ kamera. Yes, njega piũ. Ona studio. Yes. Okay. Yes. Why are they thĩinĩ wa kĩrĩa? In the media. Okay. Tũthikanĩtie. Ruto dilemma in handling Raila. I'm digesting what you have said. Haya, okay. Go on. President witũ William Ruto rĩ, na nĩ witũ bũrũri mũgima, wamuthurire no tamuthurire. Nĩkĩ tũracoka kwĩrwo atĩ e gatagatĩ ka ihinga na handũ homũ, kana e gatagatĩ ga kĩng'ang'i na kĩ? Na nguo. Na nguo. Athi mwena ũyũ he kĩndũ gĩkũmũrũma, athi mwena ũrĩa he kĩndũ kĩramwenderia guoya. Nĩkĩ gwathiĩ na mbere Njoroge, ta twĩre nĩgetha ahatũke hau rĩ, angĩka atĩa ahatũke hau hahatĩte? Ena maũndũ mana angĩka na mothe mena ũritũ na ũhũthũ. Wa mbere, no anyite na athitange kana atũme thamĩrio kana amathamie gũkũ bũrũri-inĩ members arĩa mararũrũngana kana andũ arĩa mararũrũngana. Angĩka ũguo rĩ, his supporters say it is a right in the constitution. Aya mararũngana mena kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana, koguo ndũngĩmathamia, ndũngĩmathitanga na ndũngĩmanyita. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ no amaignore kana aige, tindai kũmũkĩrĩa nĩ mbwa ĩrarĩa igwa, nĩguo kwĩragwo, kana nĩ mbũri, nĩ kũhũrĩra mbũri ngita. No nake ameka ũguo rĩ, andũ arĩa mahũraga biacara rĩ, megũkũria atĩrĩrĩ, mũnene, hĩ kotara tũraki we biacara tũtiraruta wĩra. Hau nĩho President Uhuru ekorire. Ine ũnjĩre atĩrĩrĩ, kotarenda kũrangĩra biacara citũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Uhuru oririo. Tũtirĩhingũraga nduka rĩu nĩ ũndũ wa ng'ania. Indo citũ igũtũra icinagwo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa oririo, na nĩ ndarikana Uhuru akiuga atĩ ndangĩenda gũkorwo na mũndũ wa biacara agĩcinĩrwo kĩbĩra kawa ngware. No aririkana nĩ atarĩirie wega mũno rĩrĩa aragia na Gĩkũyũ. Haya, option ya kũignore. Tareke tũcoke hau ha Uhuru na Raila, nĩ magĩcemanirie. Makĩgeithania, gũkĩhorera. But now still the problem is there. Good, na nĩyo yarĩtwo BBI. Haya, reke tũrie atĩrĩrĩ, problem ĩno ndĩacũvĩkire na handshake? Ndũĩ rĩu tondũ nĩ yacoka, tondũ nĩ yacoka. Players nĩ tofauti. But still players tofauti. Nĩ tofauti. Hĩndĩ ĩyo Hena timu ĩmwe, hena timu ĩmwe yarĩ oho hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo president yarĩ Uhuru, thaa ici president nĩ Ruto, na nĩ andũ erĩ tofauti ũkĩmarora. Hĩndĩ ĩyo nĩ wagomaga? Hĩndĩ ũrĩa wagomithagia nĩ Raila. Ĩ rĩu. Rĩu nowe, but mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ti Uhuru, mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ mũthaki nĩ ũngĩ ũgwĩtwo President William Ruto. Haya. Haya, tokorwo Uhuru rĩ nĩ aiguire makaya maya na ihenya mahũria biacara, na akĩona nĩ ũndũ genuine, na akĩona he bata kũmathaitĩra nĩgetha biacara ciao ciĩke atĩa, na kĩhonia kĩmwe kĩa maũndũ macio gĩkĩrwo thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo BBI, kana iratathi rĩetagwo BBI, rĩa kũgeria kũhonia maũndũ marĩkũ maya. Nĩ gwathire ũrĩa gwathire, President Uhuru nĩ arĩkirie wathani wake na ageithĩka mũno mũnene. Tũhĩtũkagĩra hakuo mũthenya tũgĩũka wĩra. Tũrĩtonya ho kũnyua cai. Nĩ athire. Rĩu president nĩ William Ruto. President William Ruto arauga atĩrĩrĩ, ũyũ ndikwaria nake. Kana Nake tiguo? akerwo atĩrĩ nĩ ahũri biacara, the business leaders are saying that the impact on economy is grave not to stop the protests. Koguo rĩu, nĩ option ya kerĩ. Tũtiremwĩra ũrĩa, tũtirera President Ruto ũrĩa gwĩka. Acha, ti Tũthiĩ kwĩrwo. Tũthiĩ njĩra ya gatatũ ĩrĩa angĩka. Kwaranĩria. Calling the Azimio leader to the table is an option, but some demands from the opposition puts the president in a catch 22 situation. Ete Raila kana Raila amwĩte, no rĩu no ũngĩta ũngĩ haha. No maũndũ marĩa aya marenda rĩ, ta rĩu andũ marĩa nĩguo maũndũ marĩa Raila arenda rĩ, mekũiga president ha wa mbere. President nĩ athiĩte na mbere na gatiba ya kũihũria na obligation yake ya gatiba ya kũihũria iturwa cia IEBC. Nĩ athiĩte na mbere na mĩtaratara yake ya maũndũ marĩa arenda thirikari yake ĩthiĩ na mbere na kũruta. Rĩu rĩ, angĩta andũ a Azimio maikare thĩ rĩ, egũtiganĩra maũndũ marĩa arekaga? Ndakamete othe, ete ũrĩa mũnene. Haya, rĩu hena marĩa hangĩ. Rĩ tumarie. Nĩ tũthiĩ ya kana. Ya kana rĩ, nĩ kũgeithania na gũthondeka thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri. Bũrũri ũikare- National unity. Bũrũri tũkĩone ũgũthiĩ atĩa. Ĩno ĩna thĩna. Andũ arĩa marũmagĩrĩra Kenya Kwanza megũkũria, twagĩthire gĩthurano gwĩka atĩa? Gũthurana. Twathire gũthurana. Ithuĩ twathurwo rĩ, ũrĩa ũtathurirwo ithuĩ tieterere gĩthurano kĩu kĩngĩ. Kenya nĩ nene gũkĩra gĩthurano, kana gĩthurano nĩkĩo kĩnene Then gũkĩra? tũngĩaikarire twĩke maũndũ maya handũ ha gwĩka gĩthurano twarie. Nĩkĩ kĩnene, nĩ gĩthurano kana nĩ bũrũri? Ndĩrĩguo ũrĩa araiga, some Kenya Kwanza stalwarts will cause infighting. Nĩ twathuranire, nĩ twathuranire, no nĩkĩ kĩnene, nĩ gĩthurano kana nĩ bũrũri? Haya, gĩkĩrĩ gĩakĩ? Tũthuranaga nĩgetha, na nĩkĩo nyamũ ĩno mareta electoral justice. Gĩthurano Kana gĩkagwo injustice. Kamau, gĩthurano gĩkagwo, Kamau, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, period. Mao mangĩ mothe nĩ side shows, nĩgetha kũmenya nũ ũgũtongoria na nũ ũgũtongorio. No rĩu rĩ, ĩno nĩ ya To- Afrika, gũkũ na nĩ Kenya. tũtingĩtongoria ithuothe. Tũtingĩtuĩka atongoria ithuothe. No ũrĩa nake rĩ arauga atĩrĩrĩ, ti ndirĩ mwaria wake, arauga onake ena nuthu ya bũrũri. Haya, president nake ena nuthu ya bũrũri. Yes. Haya, na kwĩna kĩnuthu kĩngĩ gĩtathuranire. Andũ aya marauga tũtiraiganĩra, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na kanyamũ gaitũ ona ithuĩ. Aya matathuranire, ambe tigane nao. Okay, tũmaigino. Ĩĩ, ambia meherie in the picture, tondũ rĩrĩ tũtingĩmenya mangĩathurire gũkorwo nĩ mathuranire. Tũmaingate Kenya. Ma, o tũmakirĩre. Nĩ kuga tũrauga O, Mũndũ- tũkire. nĩ tondũ nĩ right yake ya kwaga gũthurana. Haya, tuwe arĩa mathuranire. Aya mathuranire rĩ, nona nona ona hĩndĩ yothe kwĩna macindano, nĩ gũkoragwo na ũrĩa wahota na ũrĩa na ũrĩa weka wahotwo. atĩ, ĩĩ, nĩguo. Na kaingĩ mũndũ ũrĩa wahota ndakoragwo na thĩna, ũrĩa wahotwo nĩ ũkoragwo na kĩ. Haya, ona thĩna no rĩrĩ, ũyũ wahotwo nake arauga atĩrĩ, mũtaratara ũrĩa wahũthĩka ngĩhotwo rĩ, ndinaiganĩra. Mũtaratara ũyũ nĩ twaiguithanĩirie before tũingĩrĩte gĩthurano, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire Ĩĩ, gũtũiganania rĩ. nĩtwaiguithanĩirie. Nĩtwaiguithanĩirie, no gĩthurano maumĩrĩra moima rĩ, ndĩrona ta ndakungirio wara. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, hingũrai server. Okay, haya. Tuone ũrĩa gwathire. Server ciuge ma. Server cikoragwo na kĩ na thĩiniĩ? Server Ũgĩciria. cikĩna maũndũ mothe ma gĩthurano. Sa nĩguo aroiga server ĩno rĩ, angĩkorwo mwĩna ũma nĩ wacindire rĩ, hingũra server ũyũ. Tarĩu thimũ yaku rĩ, ũngĩndũmĩra message rĩ, ũngĩndũmĩra message njoke nyanjie gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuona harĩa message ĩyo yauma. Ĩ noguo niĩ angĩkorwo ndirĩ na Tondũ ciandĩkĩ gĩkoragwo nakũu thĩiniĩ. Nĩũkĩona Nĩ namba mawaya. na one nũ. Aca, nakũu thĩiniĩ kũu ũreta server rĩ, tondũ thimũ ĩno nayo nĩ ĩrĩ server. No rĩu arauga atĩrĩrĩ, Ĩhingũranio rĩu thimũ, thimũ twatũranie tuone nĩkĩ kũrĩa. Aca, ti ũguo, ti njĩra ĩyo atĩ ya gwatũra thimũ. Ngwĩciria nĩ marore ma ũrĩa ciaingĩraga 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 ta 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 ta. Nĩ ta ũrĩa- I agree. nĩ ta ũrĩa ũngĩthoma statement yaku ya bengi, ũgakĩona he ũgĩtũmĩrwo gũgĩthiĩ he irorwo, nĩguo maroiga. No Kamau, president- August rĩ, Yes. twarĩ o haha nawe. August twarĩ o nawe haha, na tũkĩonio ũrĩa mũtaratara wa gĩthurano wĩka, Wĩkagwo. na tũkĩonio ũrĩa kura citara. Bas. Niĩ rĩ, niĩ ndirĩ mwana ndĩ Na maũndũ-inĩ ndĩranyita ũrĩa maya. ũrauga. Niĩ ndirĩ kwa Ruto na ndirĩ kwa Raila, niĩ ndĩ gwa bũrũri. Nona harĩa bũrũri ũrĩ, hau nĩho ndĩ. Haya. Bũrũri Rĩu koguo ũrenda rĩu thĩna atĩa? ũrĩa ndaigua maũndũ mau Raila na Ruto enamo, wa mbere no anyite Raila na amũthitange na athitange arĩa mararũrũngana, no arũrũngani nĩ megũthiĩ igoti-inĩ maige atĩrĩrĩ, twĩna kĩhoto gĩa gwĩka atĩa. Wa kerĩ no amũigino. Nake amũigino rĩ, ahũri a biacara mamwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ biacara itũ igũthiĩ kũ? Wa gatatũ no amwĩte marie, na wa kana no mageithanie na mombe thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri, o ũrĩa marĩona wega gwĩka rĩ, nĩguo megwĩka. Haha dialogue twĩrwo thĩna wĩrĩrĩ, angĩta angĩhĩtie ete maranĩrie rĩ, andũ arĩa me andũ amwe nĩmekwanjia kũria mũraranĩria nake nĩkĩ nĩtwamũhotire, nanyita. Rĩu nĩkĩo e president. Haya, ĩno ĩngĩ nayo ya handshake, mekũmũria atĩrĩrĩ, ehe. Rĩu nĩkĩo rĩrĩ nĩwe president, nĩwe ũgũtua itua rĩu. Nĩkĩo arerwo e gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ. Rĩu nĩwe mũtongoria witũ, nĩwe ũgũtua atĩrĩrĩ, nĩ ngwaria na andũ aya kana ndikwaria nao. Itua rĩu rĩ metha-inĩ yake. No arie nao na no maigi, noguo tũrerwo haha. Nao rĩ nĩ megũgĩciria ũndũ ũngĩ. Rĩu onao no magwagwe na mauge nĩ matigana na ũhoro ũyũ, meterere gĩthurano gĩa 2027. Haya, ira rĩ, Yes. minister wa ũrĩmi ũgwĩtwo Mithika wa Linturi nĩ aratũtarire kĩrĩa tũngĩrĩa. Aratwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thikũ 10 mũtu nĩ ũkũgwa kana thogora wa mbembe nĩ ũkũgwa, tondũ tũrarehe mbembe kuma nja ya bũrũri. Nĩguo nĩ mĩario yake, ti yakwa, eh? No ona tũkĩmũrehagĩra mbembe twĩ ta thirikari rĩ, nĩguo he urges Kenyans to find alternative source of carbohydrates and not rely on the staple that is becoming too costly. To nginya mũrĩe ngima, andũ a bũrũri ũyũ. Tũthiĩ page 7. Ethai kĩndũ kĩngĩ mũngĩrĩa, na no mũrĩe mũcere kana mũrĩe waru, onacio iteithagia mwĩrĩ o ta ũrĩa ngima ĩteithagia. Kũratuĩka bei ya mũtu nĩ ĩkũgwa kana bei ya mbembe nĩ ĩkũgwa thĩ thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte, tondũ nĩ tũrareherwo ngũnia mirioni 16 cia kiro 90, na ingĩ kiro na ingĩ ngũnia 2,200,000 mĩhuko ya kiro 50 ya mũcere. Icio mbembe icio nĩ ici cia nyamũ, nĩ mbembe cia yerũ. Imwe na imwe. Cia yerũ tũrĩe Ciothe- tũrĩe mbembe cia iria cia ng'ombe. Imwe nĩ iroka ciothe citihanaine. Tũrĩe irio cia ng'ombe. Tareke tũrore iroka ihana atĩa. Tũkinyĩte hau. Ah, Tũrĩaga mũtu wa ng'ombe. Gathirikari. Kendia waru. Tareke tuone ũrĩa ihana. Nĩ mbembe ĩrĩkũ ĩno ĩrarehwo? Reke tutakionete ũrĩa ĩhana. Kũratuĩka kwĩna rĩrĩ, the government will also bring 500,000 tons of yellow maize for animal feed. Kwĩna ya mbembe ya yellow rĩ, O, nĩ ya nĩ ya ng'ombe. Nĩ ya irio cia ng'ombe, nĩ ya gũthondeka irio cia ng'ombe. Cigoka hamwe, cigoka ci aha. Ndũĩ rĩu mũndũ arĩkĩrĩaga ĩyo ya yellow, arĩrĩaga ĩrĩa ya white. Ĩyo ya gathirikari, tũmĩtaga gathirikari ya yellow, yellow Cigoka maize. ngari ĩmwe. Ĩtagwo nĩ kũrehwo ya irio cia ng'ombe, na ngwĩraga nĩ tũkoragwo na thĩna bũrũri wa Kenya tondũ tũcindanagĩra mbembe na mahiũ. Nwanyita, tondũ irio citũ iria tũthondekaga cia mahiũ cihũthagĩra mbembe ta one of the major raw material. Niĩ ndigagwo na ũrĩa twekorire handũ ta haha, Njoroge. Nĩ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno, ũrĩa bũrũri ũyũ witũ, nĩ kĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ tũgĩkora haha tũrĩ? Nona mbura ĩno ĩraira ĩgĩitĩkaga thĩ ĩno yaitĩka, maĩ mau maratherera na nĩ maĩ maingĩ biũ. Maĩ mau no matũhũnĩrie mwaka mũgima tũtarĩ twaga gĩa kũrĩa. Angĩkorwo he mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo akiuga nĩ mũhũtu thĩinĩ wa Afrika, nĩ mũkenya. Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ithuĩ andũ mokaga na marori kuma all the way nginya West Africa kũiyĩra irio Kenya. Atĩ nĩ tũraheo Ukraine, irio. Ukraine nĩ ndũ ĩheaga thĩ ng'ima bũrũri thĩ ng'ima irio, ngano na mbembe na mũcere. Nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ tũgĩkora haha? Tũthi page 21 tũrĩkie, tondũ mũgo wa mate nĩ mũkinyu. Nĩ ndĩũragia ciũria nyingĩ mũno, gwathire atĩa tũgĩkora haha tũrĩ? Page 21 tũrĩkie. Tũcui nĩ twagu. Mũndũ ũtũrĩkithagia Na kwĩna tũcui. Demand ya njui. We produce about 6 million birds per year against a demand of 20 million. Bũrũri wa Kenya ũratũrĩkithia tũcui mirioni 6, no bũrũri wa Kenya ũbataraga tũcui mirioni kana Mirioni ngũkũ kĩbaũ. mirioni 20. Haya, igua, Njoroge wa Gĩthĩnji, Karo nĩ oka haha na ti Karo Karo ũrĩa mũndũ. Ũrĩa wa kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi na indo cia ũrĩmi gũkũ Nĩekũngenia bũrũri. Mũno tondũ nĩ ndĩramũcerera, ndĩrona nĩ mũndũ wĩna mĩbango Na mĩega. arakwenderia waru. Ĩĩ, ndarĩ kũwa ũtigoni na nĩ andũ ndonire organized. Ĩĩ. For the first time niĩ gũthiĩ wabici ya thirikari ta ĩyo ya ũrĩmi, nĩ andũ mebangĩte. Marauga atĩrĩrĩ, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization nĩ marokire na ngũkũ ĩngĩ. Mena ngũkũ, mena ngũkũ. Ah, mena ngũkũ ĩretwo rĩrĩ, reke nyone, na andũ aya nĩ tũbatiĩ tũmethe, ndiũĩ. Mena ngũkũ indigenous chicken, a new breed of indigenous chicken. Mena ngũkũ cia kienyeji, nĩ macoketie nĩ mena njui cia kienyeji. Ĩretwo KC3, ũngĩgathiĩ kuo KC3, KC3. Ĩrĩa ĩngĩikara kũndũ gũkũ tũikaraga na na ndĩrabatara irio nyingĩ na ndĩrarwara tũmĩrimũ tũtũ tũrwaragwo ta kĩhuruto. One. Koguo wathiĩ gwa Karo mere makũhe njui ya KC3. KC3, wamĩhe tũirio tũnini tu ĩgatinda. Na nĩ ngũkũ ya kienyeji, indigenous. Ĩno ti exotic. Na ti ĩmwe ya ici ti iratũrwaria. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, most farmers were at home with the black and white spotted type, but they also kept asking us to come up with chicks that carry the brown color of the average kienyeji chicken, and that's where we have brought, that's why nĩ marehete ĩyo ĩhana kienyeji kĩrĩa gĩa tene. Ĩni na na tũkerwo atĩrĩrĩ, he warned Kenyans against sourcing chicks from unreliable suppliers. Ndũkagũre njui oro ũguo kũndũ gũtoĩ nĩ kũragũra. Haya, nona ngũkũ ĩno, they sell a kilo of indigenous chicken for an average of 300 shillings a kilo and 220 for broilers. For you to be profitable in commercial chicken farming, you have to keep at least 300 birds, as a number below this would land you into losses. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩithia ngũkũ, ndũkarĩithie ngũkũ thĩ wa 300. Ũngĩrĩithia thĩ wa ngũkũ 300, ndũrĩ kĩndũ ũngĩkĩra Nĩ mũhuko. Hathara. Nĩ hathara. Yeah, hatirĩ na ciĩtagwo economies of scale. Ũrendwo ngũkũ at least magana magana matatũ. Matatũ. Ici- Kĩaga gĩaku gĩkorwo na ngũkũ 300 gũthiĩ na igũrũ, nĩgetha ũhote cihote gũkũrĩra irio na ikũtigĩrie kĩndũ. Tũkoragwo na ũnyihu wa ngũkũ mirioni 14. Kamau, reke ngwĩre, tiga ũguo, ũngĩhota gũthiĩ na gũkũ gwĩkamba-inĩ woe njui, nona macui meho, macui meho makinye me hakuhĩ gũkinywo, nona kĩaku kĩanjia kũrekia. Gĩa kuma gwa Karo. Kana ona kĩu gĩa kienyeji. Ehe. Karo. Ũkwenda ũthiĩ Niĩ ndika ngere harĩa tigoni. Ta tithie page 30 tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Sawa. Page 30. Ngwĩre tũhũthĩre wabici cia thirikari. Bũrũri wa Ũganda rĩ. Andũ acio makoragwo matihĩtagia na kĩrĩa. Page. No kwenda kuga atĩa anyway ũhoro wa ikamba-inĩ ngĩthiĩ ngĩre gĩcui kĩrenda gũkinywo. Gĩcui kĩ hakuhĩ gwĩkwo atĩ Gũkinywo. Gũkinywo. Gĩcui kĩu rĩ, rĩrĩa tũthiĩ bũrũri wa Ũganda, ndiramenya nĩ page kĩ, nĩ page kĩ? Page 27. Page 27. Gĩcui kĩu gĩgwĩka atĩa gĩkĩ gĩtigĩte anini gũkinywo? Woka waikorana ta matano ũguo, megũciarana ĩ, nĩ ngũkũ nĩ gũtũrĩkia gĩtũrĩkagia. Matumbĩ 10 nĩ kũhũra mothe. Yahũra mothe within 1 year. Wĩna ngũkũ. Ũkona ngũkũ nyingĩ mũno na ciendagio Dithemba na mĩkawa mĩingĩ nĩ andũ nĩ mara kwĩna demand nene mũno ya ngũkũ cia kienyeji. Yes. Na twĩrwo ngũkũ 300 nĩcio nĩho ũngĩanjia gũtara baida. No rĩu icio cia kienyeji mũno rĩ, twĩ ndũracirera ta broiler. Korwo wĩna mũgũnda mũnene no ũhote gũcirekia nja. Ngũkũ yendagio atĩa? Ngũkũ yumaga 1,000. 1,000. Koguo Na jogoo 2,000 na 2 na kana 4. Koguo na ngũkũ 300 endetie ciothe na 300,000. No kaingĩ rĩu ũkĩenderia andũ a gũthĩnja rĩ, a kũruga mĩkawa-inĩ rĩ, magũraga 8 kũringana na ũritũ wayo. Mũrĩmi ngũkũ ndĩkanaume hau ĩtarĩ 1,000. Ngũkũ ndĩkanaume hau ĩtarĩ 1,000. Tũhe ndeto cia Ũganda. Ũganda nĩ marahĩtũkirie watho, mbunge ya bũrũri wa Ũganda nĩ yaikio ĩikagia ĩrĩa ĩngĩ. Ũganda ti kũraihu na gũkũ gwitũ Kenya. Marekĩrire watho atĩ it is a crime kũ-identify ta mũndũ wa hũra ũmwe. Nĩyo homosexual. Hũra ũmwe moneka Ũganda. Na hũra ũmwe nĩ mũndũrũme na mũndũrũme. Kana mũtumia na mũtumia. Monekana bũrũri wa Ũganda. Marĩkagwo atĩa bũrũri wa Museveni? A person who is convicted of grooming or trafficking children of engaging them in homosexual activities faces life in prison. Ũngĩoneka grooming nĩ ta kũhana ta ũrahambata kana kũhana ta ũrathondeka ndũgũ ya kĩwendo na mwanake ũngĩ kana na mũndũ ũngĩ. Haya, Njoroge ona ithuĩ twĩ haha. Kũratuĩka atĩa? We need to stand. Igua, media groups. Kũrĩa Ũganda. Journalists. Ta niĩ nawe. And publishers. Face prosecution and imprisonment for publishing, broadcasting, distribution of any content that advocates for gay rights or promotes homosexuality. Atĩ korwo wĩ mwandĩki wa mohoro wa bũrũri wa Ũganda, wandĩke ndeto kana woneke hiyo na ũgĩka tũndũ twaku TV-inĩ kana radio-inĩ tora support hũra ũmwe, andũ a hũra ũmwe na ihoto ciao, wĩ njera. Watho ũcio nĩ ũke gũkũ. Simon Kibe wakwa Ũragĩrwo atĩ weka linki ya radio kana TV wa support ingĩ. Mauga atĩ ti ũru. Yes. Mahĩtũkirie watho mũritũ Atĩ mũno. kĩbindi kĩronania mũndũrũme kũrĩa Ũganda nĩ kũgĩrwo. Uganda na president wetagwo Yoweri Museveni aingĩrire 1986. 1986. Nĩguo aingĩrire. Ũcio na president wa Cameroon etagwo Omar Biya kana etagwo ndũ? Bongo. Bo? Omar Bongo kana Paul Biya. Paul Biya. Na ndegwa no ararũgama rĩngĩ. Acio maikarĩire kũna ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Isaiah Afwerki. No mwena wa haha. Wa haha kĩrĩa. Nĩ Eritrea kana nĩ Djibouti? Nĩmateithagia mabũrũri macio kana no kũregera wathani. Ndiũĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ arateithia rĩ, nĩ agĩthiĩ na mbere. No angĩkorwo ndarateithia rĩ, ene bũrũri ũcio nĩo moĩ nĩkĩ arega. No nĩ waigua kwaria ndeto cia andũ acio kũhana ta ũramasupport wĩ radio-inĩ, wĩ TV-inĩ, ũkĩandĩka ngathĩti ya ciũri, wonekana tu nĩ ũramahe support ũkagĩrwo. Haya, he mũndũ ũrenda kũgũra shares kũrĩa gwa Kinuku Holdings. Oh, Kinuku Holdings, no ũcio. Mwalimu Weston ekwa mboga. Kinuku Holdings arenda atĩa? Ona Grato mwe harĩa Kiambu, Thomas Kimari nenda kũgũra, ona Dr. Paul Kifisho nenda kũgũra a stake. Anjĩre kũgũra ga stake kanini tondũ ndarĩ arakũrora wega na maitho ma ũbiacara ma wonjoria. You know we have to also to vet you. Yeah. Niĩ moni veti. Ĩni. Kinuku Holdings, we are going to put our shares. Mũgũre kana mũtige. Tondũ wĩ mũndũ imperial. Nĩ andũ nĩ makoe wĩ imperial. Na ithuĩ tũtivetagwo. We don't go through. Atĩ Kinuku Holdings nĩ kambuni nene mũno ĩranjio. Nĩ kũrĩ Kinuku Holdings. Na hĩndĩ ya mũcemanio wa GM mũndũ ainũkaga na kĩnuku kĩa nyama. Reke thiĩ Embu. Rĩu rĩ, na niĩ ithaa rĩothe igĩrĩ tũgũkorwo na Eunice Njeri, na nĩ tũrĩkanĩire we nĩwe ũkũmoyo tondũ no menye nĩ ngũkorwo ngĩka interview. Niĩ rĩu ũkũigĩrwo kametha haha na tuonio mũkiho ũcio wĩtagwo sciatica. Sciatica. Sciatica ũkoragwo ũkinyĩte nginya harĩa ikinya-inĩ. Umĩte ha? Haha ũguo njikarĩro. Rĩu nyonwo. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of the of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories.